ceceni ya Inoro TV. Tariki 18 mweri wa kenda mwaka wa 2025 ngatho cia mwanya ni kwihoka Inoro TV ithi na mbere gikumenyithagia uria thi na bururi regariura. Maya ni matemo ma mohoro njitagwo Waweru wa Nyambura. Mihango ya githomo university ni nyingi guku bururi-ini ithiete na mbere na gutharara kumana na mugomo wa arutani aria mari iburi-ini ria UASU na KUSU. Thiko ya keri ya mugomo uyu irathi itigitwo ire iferi guku igicenjia na gutuika kiharo kia arutani kururunganira. Arutani aya maugite matigucoka wira-ini nginyagia riria thirikari ikamariha mathire mao mothe na oho kuiguanira ngirimiti ya mwaka wa 2025 nginya 2029. Riu arutwo matigitwo matari na wiki tiga kuhunduka na mucie kana kuriuga naguo tariwa cieni-ini cia thukuru, mwihoko uri ati miena yeri ni kuona kihonia na mathomo macokerere. The money we are asking for the current cycle of CBA is money which has been budgeted for. It's in the Kenyan budget. We are not asking for something alien. So as they keep releasing, let them also remember one thing. We will stay put until that money checks into the accounts of our members. And not just the 2.7 billion. No. We also want 7.9 billion. We don't enjoy putting our students in the situation they are in right now. But unfortunately, that's where we find ourselves. The blame is not on the lecturers. The blame is squarely on those who are making financial decisions in this country and making sure that lecturers stay in penury. We should be a little more careful. Government should take education in this country seriously. Unfortunately, government privileges things that will not help this country to move forward. Money is there to build houses, to dish out to people all over the place, but there's no money to do really work, to incentivize work that will actually transform this country. Because education is what transforms. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atugiritie ikinya ria thirikari ria kwandika atungati a arwaru matura-ini akinyitirira ati ni undu ukoretwo na umithio makiria ukinyaniri-ini wa utungata wa muthingi wa urigitani. Kindiki augite ati atungati aya a arwaru makoretwo magicemania na arwaru mucii-ini undu uria wari muritu na hau kabere. Aramithi nirio atungati a arwaru matura-ini mahingũrirwo ihingo cia muciĩ wa munini wa President Professor Kithure Kindiki mwena wa Irunduni kaunti-ini ya Tharaka Nithi na matugiritio ni utungata wao ruhonge-ini rwa ũgima wa mwiri. Bile maneno ya SHA registration imefaulu, haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire. Mwaka-ini wa 2023 nirio thirikari yambiririe mubango uyu wa urigitani matura-ini na gukinyiria riu yandikite atungati 107 a CHP. Wira wao munene ukoragwo uri kuheana motungata ma urigitani muciĩ kwa muciĩ mataũni-ini na icagi-ini, undu uria umahotithitie gukinyira andu aria maraihĩrĩirio ni ceceni cia urigitani. These people wanaingia mboma kwa mboma kwa mboma. Nikienda mazishi na wakuta huko wamevaa na wako hapo. Nikienda mikutano wako hapo. Ukienda kwa makanisa.
Munini wa president acamanitie na makiria ma maabitha 3,000 kuma kaunti-ini ya Embu. Micemanio-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtaũrwo ta njama ya thirikari ya kũiguithia andũ a ikĩro itiganĩte mamenyite mbaru makĩria kahinda-inĩ gaka ndama cia mwaka wa 2027 ciambĩrĩirie kwarĩrwo. Wakati tulianza kelele ilikuwa kila mahali, hata watu wengine wakierere wakaanza kuimba one time kila mahali. Wako wapi sasa? Sasa hii hata ule mtu anaongea hiyo maneno anaongea akiwa kwa choo, kwa sababu two term ndio mingi. Ni kweli si kweli? Si two term ndio mingi? These are the best people, by the way. Kwa sababu interestingly, hapa wanakuanga hapa wako hivi, ni fire. Kwa hivyo ukiwatuma ile message umewapatia hapa leo, kutoka kesho asubuhi, by evening hakuna mtu atakuwa najua. No guni wao kiganagwo makoretwo magicũganĩrio nĩ thirikari nene na thirikari cia matũra makĩria ũrĩhi-inĩ wa njoherera ciao. Thirikari cia kaunti nĩ cirĩkĩtie kũmayũkia, ĩndĩ cirenda thirikari nene ya mbere njoherera iria ciothe matarĩ marĩhwo. Kwa ihinda, atungati aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka maabitha arĩa makoretwo makĩrũrũngana nginya ofici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa mĩcara gũcerithĩrio na rĩera rĩritũ rĩa gũtungata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maabitha a Kenya arĩa maratabania birigiceni ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ikundi cia wĩkinaĩ nĩ meteire makinya marĩa makinyũkĩtie kuma rĩrĩa makinyire bũrũri-inĩ ũcio. Hamwe na maũndũ marĩa makinyanĩirie nĩ kũhingũra barabara iria ciahingĩtwo nĩ ikundi cia wĩkinaĩ hamwe na kũrutũrũra ikundi icio mũciĩ-inĩ mũnene wa Port-au-Prince kũrĩa ciegwatĩire na gũthamaka. Oho, maabitha aya makoretwo makĩheana ũgitĩri kũrĩ biacara itiganĩte, gũtabania mĩriũngo, gũcokia cikaro itiganĩte moko-inĩ ma thirikari hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ. The general overview since we arrived here in June last year, I can say we made good progress, and we are very proud of our officers who've gone out of their way to make sure that the Asian population enjoy the deserving peace. We've gone through, difficult time, good times, but I can say that so far, whatever we've been able to achieve within this 1 year is something commendable. Asians expect a lot of things from us, and one thing that we've ensured is unblocking those roads that were blocked by the gangs, making sure that we revitalize some of the key government installations that are critical in their daily lives, and also giving the deserving support for the national police, the Asian National Police that we are working hand in hand with. Where we are standing right here is what is equivalent to Vigilant Hour, the headquarters of the Director General of Asian National Police, that the gangs are taken. And I want to shock you, because when we came here, the Asians were very skeptical. They were not sure that we were going to stay here even for 1 minute. But fortunately, we are able to hold the ground, repel the gangs that had taken control of this place. And as we stand here, a lot of renovation is taking place. Nĩgũtumũkĩte wagagu itũra-inĩ rĩa Rwai gũkũ Nairobi, kũrĩa ikundi cia nyanake irahithũkĩra andũ mĩciĩ-inĩ yao na kũmoria mathame mĩgũnda-inĩ yao kĩa hinya hamwe na kũmatũngia nguraro. Aikari maroiga atĩ gũtiraikarĩka na marenda thirikari ĩmateithie tondũ tharĩkĩra ici irahanĩka ũtukũ na mũthenya. Juliet wa Ndia wa Muthoni arĩ na ũhoro wĩ makĩria.
Ohaguku wa ugiteri ni wongererekete mwena wa Rwai kuria gikundi kia andu matoikaine maragagaia aikari mbere ya kwigwatira kia hinya migunda yao na wakiha makiria magatiga matungia aikari nguraro cia mwiri. Ale gutwathiite nao nigetha ndimonie mugunda nigetha mekete nigetha mairire nigetha maethe andu akuiriga no wona hindi atwaikire ati ni hindi andu acio macokire riu mokire ale ni mahotire kura na ni to ndi mwene muguria ndingiorire no hindi ndeciririe guthi kura ri nirio ndarutirwo bunduki ngirwo ona wageria kwehera hau no gukuraga tugukuraga acio ngi ni mora no kini wewe ukijaribu kuondoka nitakumpiga risasi. Kuringana na Julius Mwangi umwe wa aria matharikirwo ni nyanake ici arauga atharikirwo ni nyanake ici agithie wira na riu athiete na mbere na kuhonia nguraro. Uguo riu nona ni undu ukoretwo wina undu utamenyekaga ni undu wa muthemba uriku tondu korwo ni undu ukoragwo wi wa umari ona thirikari ni ngeingirire na ngimatambure ni weneki kana ithuĩ aricio me wabici nio maikarĩire na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire. Amwe makiuga magaĩkĩte o kũigana irema cia nguraro ici iria nĩ ũira wa tharĩkĩra hiũ. No nginya ũigue ũru tondũ ũngĩkena rĩrĩa ũrona andũ aku nĩ marathumbũrwo nĩ ũndũ wa anake ta acio nĩ anake anini mahota mathiĩ methe mawĩra mandĩkwo no matige kũtunya andũ indo ciao. Makĩũria komishona wa mĩgũnda ingĩrĩre nĩguo gũteithania ngũĩ ici. So nowe we shareholder wagĩrĩirwo nĩ gũka kũrora mũgũnda waku tondũ already wĩna document ĩrĩa wetwo nĩ thirikari ya kuga mũgũnda ũcio nĩ waku. Ũguo wona mũgũnda waku waingĩrĩrwo wagĩrĩirwo nĩ gũka ona tũrera andũ na ingĩ mũno mathiĩte kũrĩa kũingĩrĩtwo na ingĩ mũno mathiĩte kũripoti nĩgetha kesi ĩyo rĩu yoywo nĩ DCI itwarwo nigetha andu acio moke manyitwo na mathitangwo. Koguo mwimenyerereni na tutigiritie mundu guka Embakasi. Okay. Na mwako ni tukuheana taitu. Muke na maratathi manyu ukoro uria wa mbere kuheo taitu guku. Migunda ya eka 410 iria icoka na Kamuru ni yambitie kugayanio kuri ene shares miaka-ini ya 40 makiuga marenda ndeto eno ithurumio keri niguo kugiririria nditumurano makiria. Ni marageria gukunika mehia mao na njira ya kuga ni twikite uru haha na haria hangi no uma ni ati andu acio ma director ya tweheririe nio mathukirie kambuni to hau ikinyite tihwengere angikorwo mundu no ahote kuoya mugunda wa mundu uri ungi atari na maratathi metagwo CR12 tondu CR12 niyo yugaga no mwene no ina hinya wa kunyitirira kambuni no tukamaka muno uria maundu tamacio mekikire no riu nitukinyite handu hega. Atongoria maugite cira uyu wa Embakasi Ranching ungiaga kurorwo ni ukuongerereka. Lakini hata hivyo kuna faili kadhaa ambazo zimefunguliwa na DCIO kuambatana na hiyo mashamba na zimepelekwa kwa ODPP atupatie consent ili tuanze kukamata watu. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Juliet Wadia wa Muthoni. Thibitari munene wa Embu ni uhingurite ruhonge rwa HDU gutangikira arwaru aria marabatara motungata ma gutangikirwo na gikiro kia iguru matahetwo rutha rwa guthie wodi-ini. Ruhonge ruru rwa HDU kuringana na urugamiriri wa thibitari uyu ni ikinya ria bata hari kunyihia muhatikano wa arwaru aria mari ICU no marabatara urigitani wa gikiro kia iguru a kaunti ino na kaunti marigani wa ithe Umuka kuri thibitari nene ya Embu thutha wa kuruguria wadi ya HDU gutangikira arwaru aria marabatara ubaciriri wa gikiro kia iguru matathiete wodi-ini kana kuheo rutha rwa kuinuka. CC wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ Jamal Runyenje augĩte nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũtangĩkĩra arwaru arĩa mĩoyo yao ĩngĩtharwo na ũrigitani wa hi na hi na koguo thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia motungata maya thibitari-inĩ ũyũ. The first response ambayo utapata could be just the decider between life and death. So we have sat as a team and we have agreed in principle that we will prioritize emergency services ndio tuweze kuokoa zile maisha ile wakati ambayo inatakikana.
Murugamiriri wa ICU thibitari-ini uyu augite harari na nditikana murigo wa guikara na arwaru kahinda karaya mari no nyihu wa itanda undu uria urahinyiririe mieke yao ya gutangikira arwaru aingi makiuga riri ni itemi riku mahotora nginya kuoya arwaru a kaunti iria mariganitie. Umekaa na mgonjwa miezi 6 kila wakati na unaona mgonjwa sasa ameimprove, anahitaji kwenda nyumbani. Alafu ukisha improve pia kwa sababu ya hiyo vitanda venye ziko nadra unapigiwa, unapata mwingine anahitaji hiyo facility ya ICU. So inabidi sasa udischarge huyo mgonjwa aende ward. Okay? Na unapata saa zingine ward kuna changamoto kwa sababu number 1 alikuwa anahitaji maybe an extra care that ward haizi pata. Facility inaweza ama huwa inatibu wagonjwa kutoka zile kaunti ambazo zimetuzunguka, wagonjwa wa Embu County, wagonjwa kutoka Kirinyaga, wagonjwa kutoka Meru, wagonjwa kutoka Tharaka Nithi, kutoka Isiolo, kutoka Kitui na hata Machakos. Kwa hivyo kufungua hii HDU ni manufaa kwa wagonjwa wetu kutoka mahali mbalimbali. Tuko na madaktari, tuko na nurses, tuko na clinical officers, the best in the region. Wanatarajia kuhudumia wale ambao wataletwa hapa. Thibitari ugite ni utanyite kwagirithia motungata mayo wega gukinyira gikiro kia iguru niguo kugacirithia urigitani wa arwaru a gukoma na aria marabatara urigitani wa gikiro gia thi. Katika hiyo hospitali peke yake tuko pia na process, we are doing a state of the art emergency and trauma center ambaye tutataka kugawanyisha zile cases za outpatient za kawaida na zile ambazo ni za emergency. Geri Foteri, Noro TV, Jitago Waithira, Duati wa Mwangi. Donato Gikonyore, Ses, Nyambura wa Kabui, DJ Smalls nio maroka na tafarira ya mwigangaro tondu mathaa ma matemo nitwamakinyia muthia handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu hwaini wa umuthi tugitongorio ni Regina Wanjiku wa Mwaura. Yana hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.